Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Afilipi 2:5 nginya 11. Mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na muoroto o ta ũrĩa Kristo Jesu arĩ naguo. We-rĩ, atũire ahanaine na Ngai, na ndarĩ hingo arĩ eciria atĩ no ahũthĩre hinya nĩguo aiganane na Ngai. Handũ ha gwĩka ũguo, we nĩ gwĩcuma ecumire ũnene wake wothe, agĩtua ta ndungata, agĩgĩtuĩka mũndũ, na agĩũka ahana mũndũ. We arĩ mwĩnyihia, nake agĩgĩthiĩ na njĩra ya wathĩki yothe, o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kwa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amũtũgĩirie igũrũ biũ, na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Na koguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, indo ciothe iria igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ, ona iria irĩ rungu rwa thĩ, nĩ irĩturagia ndu. Ciothe nĩ iriumbũraga itegwĩtigĩra atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩguo Ngai Ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe ndĩrakumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Mwathani nĩwe ndĩrakumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Ngũhingia mĩhĩtwa yakwa ndĩ mbere ya arĩa amwĩtigĩri, andũ arĩa horeri nĩ marĩe maũne. Nĩ magoce Mwathani acio mamũrongoretie, ngoro cianyu irotũũra nginya tene na tene. Icokia. Mwathani nĩwe ndĩrakumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Ituri ciothe cia thĩ no ikaririkana na icokerere Mwathani, mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ nĩ ĩgakũinamĩrĩra, tondũ ũthamaki nĩ wa Mwathani, nowe mũthamaki wa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa othe aramu a thĩ nĩ makamũinamĩrĩra. Icokia. Mwathani nĩwe ndĩrakumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Ngoro yakwa nowe ĩgũtũũrĩra, na ciana ciakwa nowe igũtungatĩra. Acio nĩ magoka maheane ũhoro wa ũthingu waku harĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgaciarwo, atĩ nĩwe wekire ũguo. Icokia. Mwathani nĩwe ndĩrakumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Rwĩmbo rwa Injili. Ngai Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, theria maitho na ngoro citũ, nĩguo tũhote kuonaga mwĩhoko ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra harĩ Ithe witũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 14:15 nginya 24. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũmwe waikarĩte hau metha-inĩ hamwe na Yesu aiguire ũguo, akĩĩra Yesu atĩrĩ, kaĩ arĩa makarĩa irio ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ makarathimwo-ĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe nĩ ahaarĩirie iruga inene, akĩrĩĩtĩra andũ aingĩ. Rĩrĩa thaa cia kũrĩa ciakinyire, agĩtũma ndungata yake ĩthiĩ ĩkeere arĩa metĩirwo iruga rĩu atĩrĩ, ũkai nĩ ũndũ indo ciothe nĩ haarĩrie. Nao othe o mũndũ akĩambĩrĩria kũheana gĩtũmi gĩa kũgiria athiĩ iruga-inĩ rĩu. O mũndũ akaheana gĩtũmi gĩake. Wa mbere akiuga atĩrĩ, nĩndĩragũrire mũgũnda na no mũhaka thiĩ ngawone, kwoguo thiĩ ũmwĩre andekere. Nake ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩndĩragũrire ndegwa 10 cia kũrĩma na nĩndĩrathiĩ gũcigeria, kwoguo thiĩ ũmwĩre andekere. Nake ũrĩa ũngĩ akiuga atĩrĩ, no hĩndĩ ndĩrahikanirie, nĩ ũndũ ũcio ndingĩhota gũũka. Ndungata ĩyo ĩgĩgĩcoka mũciĩ ĩkĩĩra mwathi wayo maũndũ macio mothe. Nake mwathi wayo amaigua akĩng'ũrĩka mũno, akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ na ihenya kũũrĩa barabara-inĩ cia itũũra, ona tũcĩra-inĩ, ũrehe athĩni, cionje, itumumu na ithua. Thutha wa ihinda inini, ndungata ĩyo ĩgĩcoka mũciĩ ĩkĩĩra mwathi wayo atĩrĩ, nĩndeka ũrĩa wanjĩra, no andũ matinaiyũra. Nake mwathi wayo akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ barabara-inĩ iria nene, ona tũrĩa tũnini, ũhatĩrĩrie andũ moke gũkũ gwakwa, nĩgetha nyũmba ĩiyũre.
ngũmwĩra na mati gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa arĩa megwĩtĩtwo ũgũcama irio iria ngũmarugithĩirie. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Ngai ithuothe tũkahonoka na tũingĩre iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na andũ othe nĩmetĩtwo o ũrĩa mũndũ ahana. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ti othe metĩkagĩra rĩtana rĩrĩ, tondũ andũ aingĩ mathuraga kũhingia maũndũ mao, maũndũ marĩa mũgarũ na ũma na wendo wa Ngai. No tũtigũte kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩamũkagĩra na wendo arĩa merira. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ũmũthĩ waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro yaku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia